Tusalimiane ile ya karibu na mbinguni. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Acha tufanye some declarations ambazo tunajua wakati ukichoka na kitu unasema nimechoka. Ndanoga. Digotora thina gione thina uyu. Kava kono gione thina. Wea to dogotora uthinagia guku. Matuko maku magwikara gwakwa ni mathira. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ongorwo ni kamurimu gaturaga guthinagia kere to dogotora uthinagia guku. Matuko maku magwikara mwili wakwa ni mathira. Thiini wa ritwa ria Jesu. Yesu akasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo wiki hii ni ya kuifahamu kweli na kufanyisha hiyo kweli kazi. Kwa sababu ukifahamu tu kweli na iko ndani ya mfuko yako haikusaidii. Si unaweza kufa ukiwa na pesa kwa mfuko na kuna hoteli hapo. Unakufa njaa, una pesa mfuko, kuna mandazi hapo, kuna bandika, kuna chai na pesa iko mfukoni. Lazima uinuke useme to woko ne gothie. Rehema davi na bandika na chai kana aduvia. Sema my life will never ever be the same again. In Jesus' name. Sasa hii sitaki kila mtu aseme, hii si ya kila mtu. Mimi nataka tu wale watu ambao umekata kauli ya kwamba maisha yako yanabadilika leo hii, sio kesho, umuthi uyu. Wale tu ambao wamekata hiyo kauli, au ndio nataka waseme. Hao wengine mnanyamaza, time yenu itakuja. Si ni sawa? Okay, sema my life will never ever be the same again. In Jesus' name. My finances will never ever be the same again. In Jesus' name. My family will never ever be the same again. In Jesus' name. Amen. Tafuta watu kadhaa wape high five, mwambie you are my witness. Mwambie wewe ni shahidi wangu. You are my witness, you are my witness, you are my witness. You are my witness, you are my witness, you are my witness. Wewe ni shahidi wangu. Wewe muida. Wewe muida wangu. Kama ni sawa sema sawa. Sema yes. Ile ndo aliana muida. Ile ndo aliana muida. Look at me good. Because next year this time you may not recognize me. Say my yes. Yes. Thank you. You may be seated. Bwana atukuzwe sana. Asubuhi, wakati wa asubuhi sikuweza kumpatia nafasi mke wangu awasalimie. Sasa ningependa nimpatie nafasi awasalimie dakika moja, alafu ndio tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Are you excited to be in the house of the Lord? Yes. Although I heard the chairman say in the tent of the Lord. But the Bible says where 2 or 3 are gathered,
in my name, there I am in their midst. So we know the Lord is here. Thank you so much, Kiambu Pastors Prayer Movement and the entire of Kiambu for inviting us to be with you. We go where we are invited, and especially where the people of God are. We love to be there because we know that God speaks, and we also hear that he may speak to us. And so I honor all the men of God, chairman, and all the servants of the Lord in the house. I honor you, and every one of you that have come to hear from the Lord. This is what I have to say so that the bishop can preach. We have a man of God in our midst. We have a prophet who hears from the Lord. There are false prophets out there, but in our midst we have a man of God who is true and faithful to the Lord. And there comes a time in our lives when you need a man of God to speak to your life. Hannah knew. There was a moment when a man of God spoke into her life, and her life changed. So as you listen to what the Lord wants to say to us this day through his servant, I pray that you receive the word, not as from a man, a Kikuyu. Even if he speaks Kikuyu, don't see a Kikuyu man. See a man of God. See a prophet speaking into your life. And as you take that word by faith, mix it with some action, I know when we come next year, indeed we shall not recognize you. We shall not recognize you. May the Lord bless you, and may the Lord give you a testimony that others will know that the God you serve is faithful in Jesus' name. Thank you so much for inviting us. I'm also ready to receive my word. Once more, let's welcome the servant of the Lord. Come on! Come on! Sema yes. No ewe na kedo. Gisho ke kiure. One kege. Laga na kio. Roge laka. No mwaka odo onyitirere wega. Onyitirere wega. Ali athuri moto ekonyitirera atumia moigwe geke. Moigwe ke waru. Ngetha mundu ajerie konyitirera wa. You don't know what treasure you have until you lose it. That's when you know. Hey, kubeti wakwage unago ikara. Karaide. Bwana tukuzwe sana. Mimi nimeshukuru kwa kutualika kuja mahali hapa, kuja kuwa pamoja nanyi. Niko na askofu rafiki yangu and one of my many sons. Njoo hapa. This is Bishop Paul Karanja. Bishop Paul Karanja is one of my many sons. I have a forest of sons. God has blessed me. He's not a member of Deliverance Church. But he preaches in a different organization, but he is my son. Si afadhali wasalimie. Kwa sababu tulianzana naye mbali sana. Si wasalimie. Okay. Bwana asifiwe. Watu wa Kiambu, Mungu awabariki. Kwa majina ni vile ambavyo mmesikia, naitwa Bishop Paul Karanja, nimeoa, nina mke mmoja na watoto 4, wasichana 3 na kijana mmoja. Na wote tunampenda Mungu. Wakati nimeheshimika kuja hapa kwa baba mzazi wa kiroho ambaye tumejuana nikiwa primary school, secondary school, tuko tunaenda Town Hall, na jana juzi niliambia pastors wa Kayole ya kwamba ile neema ambayo ina Bishop Mark akisha ianguka juu ya maisha yako, your life will never be the same again. Ninakwambia your life will never be the same again. And let me tell you, when a prophet appears, troubles disappears. Ngaria jirani yako mwambie, when a prophet appears, troubles disappear. Every trouble that have been troubling your life over your ministry, it will disappear tonight. Come on, it will disappear tonight. Because the Bible says in 1 Samuel chapter 9 and verse 6, come and see
there is a prophet of God in the city. And whatever he tells you, it shall come to pass. And the people of Kiambu, you are not even honored, you are privileged. Kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta na anga yako itabadilika. May God bless you. Najua siku moja mtoto wangu my first born alikuwa nasoma huko wapi Murang'a, mahali panaitwa Kirogo, form 1. Ameenda form 1, imekuwa ni siku ya kwenda kuwaona. Nimeenda pale, mama ameenda mapema, mimi nimemaliza ibada ndio nimekimbia pale. Nimeingia kama nimechelewa, watu wameingia. Wakati napaki gari, kuna mzee mwingine naye alikuwa anapaki yake. Yeye ametoka kwa gari yake na mimi nimetoka kwa gari yangu. Sasa mimi natembea, akaniangalia, akaja akaniangalia, akaniuliza, "Are you, this is my Bible?" Nikamwambia, "Yes, it is the word of God. I love it. It has changed my life. Blessed be the name of the Lord." I'm telling you that so I can tell you I have my Bible here. Do you have your Bible? Let me see it. Lift it up high. Let's say together, "This is my Bible." Sema na attitude. Sema na attitude. This is my Bible. It is the word of God. I love it. It has changed my life. And this day, willingly, I open up my spirit. I'm ready to receive the word. I'm ready for change. I'm ready for my miracle. In Jesus' name, amen. Put it on your lap somewhere and give the Lord Jesus a clap offering. Bwana atukuzwe sana. Sasa leo tulipokuwa na wachungaji, Bwana Chairman askofu aliambia wale wachungaji kutoka mahali tofauti wasimame. Wagithunguri waliposimama akasema ashioneo moya gikombe. Nikaangalia, sikuona kikombe, niliona glass na chupa za maji. Nikamwambia mama, unikumbushe kesho tutafute hiyo kikombe. Kwa hivyo Jumapili wao tutakuja na kikombe ya kupatia hao wachungaji wa Githunguri, kwa sababu hao ndio walikuja wengi zaidi. Na hiyo kikombe sitaenda nayo, hiyo ni yenu. Itakuwa inazunguka. Mkiwa na conference kama hii, wale wachungaji wamekuja wengi wanapoa nini? Wanapoa kikombe. Si watu wametoka Russia. Wametoka Russia wanapigania kikombe cha World Cup. Wacha sisi nasi tuwe na kikombe cha mkutano wa maombi. Tutakuwa na kikombe cha mkutano wa maombi. Kwa hivyo Jumapili jioni tutamalizia na hiyo, kupeana hiyo kikombe. Kwa hivyo watu wa Githunguri na nyinyi mkija wachache kitakwenda. Mwende mnyanyue watu muwalete ili mpate watu adoka kumugira gemi. Mwekeo gikombe. Yeto mwaka gemi kiugo. Mwathani akumio muno. Sasa mimi niko hapa. Na mimi nimekuja kwa sababu nilialikwa. Na sikualikwa kuwa entertain, nilialikwa niwaletee neno. Kwa sababu kitu ambacho kinabadilisha maisha ya watu si entertainment, sio sarakasi, ni neno. Neno ndilo ambalo limenisaidia maisha yangu. Na kulingana maandiko, I can only give what I have. I can only give what I have. Mkiniambia mimi niwaimbie, itakuwa mambo ingine. Kwa mimi nitaimba zile za zamani. Motikana nywe Maria jeraine, kana monywe mai. Hizo ndio mimi najua. Sasa kitu ambacho najua kitawabadilisha ni neno la Mungu. Ukilipokea neno la Mungu, ujue ya kwamba hili neno limekuja kwa ajili yangu. Maisha yako itabadilika. Unajua shida ambayo tunakuaga nayo ni kwamba tunaendea tuthiagira andu kanitha. Tugathira andu ange kanitha, handu ha gwitwara kanitha. Muhunjia ri, ukero makera ugakorongania wito uma guku. Na kiugo kiu ni giake. Kiugo kiu ni giake. Korwo kiuma giake ri, angiuma kuo.
Kwa hivyo usichukulie mtu neno lake, wewe chukua lako. Ai. Wewe uchukue neno lako. Hilo neno litakusaidia. Mimi sina mtu yoyote alinishika mkono akaniinua akanambia wacha nikupeleke mbele kidogo. Hakuna. Ni neno la Mungu. Na mimi nilishika neno la Mungu nikaanza kufundisha. Actually nilifundisha pale Nakuru, nikafundisha mpaka watu wa Nairobi wakasema Mark ako na mafundisho ya urongo. Mimi sikujua hivyo ndivyo walikuwa wanasema. Lakini JB Masinde Brown, one of my bishops, akasikia hiyo, akasema atakuja, akakuja pale Nakuru. Wakati hiyo mimi nafundisha, niko na mkutano Lanchawa, niko na evangelistic wengine wanahubiri pale, na nimekuwa nikifundisha faith seminars. Nimefundisha watu imani. Nikawafundisha imani ya kabila ya Mungu. Nikamwambia mtu akiwa na imani ya kabila ya Mungu hazungumzagi kama Mkikuyu, hazungumzagi kama Mjaluo, anazungumza kama Mungu, kwa sababu ana imani ya kabila ya Mungu. Sasa JB alipokuja tumezunguka, unajua na kitu unakuwa excited. The mouth speaks out of the abundance of the heart. Kwa hivyo alipokuja aliniambia nitakuja kesho. Kamwambia njoo. Nilikuwa na kagali kangu Karabit, Karino 4. Amekaa pale, tumezunguka naye, twende kwa ule mkutano, twende kwa ule mkutano, twende kwa ule mkutano. Na mimi natoa mastori, tunafanya, tumekwenda, nafundisha hivi, maandiko yanasema hivi, anasema tumezunguka, jioni tumeenda nyumbani, mama amepika, tumekula, wamelala, sisi tumebaki pale tunapiga stori zetu. Wakati nasema tuwe tukalale, hapo ndio aliniambia, unajua umefanya vizuri sana kuniambia hiyo mambo yote, kwa sababu kule Nairobi mimi nilikuwa nimekuja kwa sababu watu wanasema uko na mafundisho ya urongo. Lakini kulingana na vile umeniambia, mimi nimeona ni roho anatembea hapa. Mimi niona Mungu anatembea hapa. Kwa hivyo wewe endelea kuhubiri, wewe hubiri, usisikize watu wengine. Mimi sikujua ati walikuwa wanasema niko na mafundisho ya urongo. Na unajua kwa sababu gani wanasema niko na mafundisho ya urongo? Kwa sababu vitu zingine tulifundisha kwa zamani nilikuwa nimevunja. Nilikuwa nimesema hizi mbaya. Nilikuwa nimwambia nyimbo zingine tunaimbaga hapa hatutaimba tena. Sasa akaanza kusema oyo ni arathokia muthingi uria twaigirwo tene. Nikasema ili ujenge jengo mpya lazima ubemoe hiyo misingi. Sasa mkiniruhusu kuna misingi nyingine nitararua. Kuna misingi nyingine nitararua tu. Si afadhali kubomoa? Ili kama mkitaka kunialika tena ni shauri yenu. Msipotaka kunialika tena ni shauri yenu, sitaenda kwingine. Lakini nijue ya kwamba tumetengeneza hali ambayo itabadilisha maisha ya Wakristo. Bwana atukuzwe sana. Lakini ninapofanya hivyo sina fujo. Kweli kabisa sina fujo, ndire na oiru na ndire na oru na modo onomwe. Wendo wakwa ri ni ithuothe ri tuthereme nigetha andu matige kuga ati athini nio mathiaga kanitha, ati tukanitha toto twa wa mathina, tukanitha totwa wa mathina. Icio nä iria ndaregire, niä ndaregire kiuga ndikoina thina ringi, ndite kuma ndä mwana. Na ndathoma kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho, he who knew no sin was made to be sin that I might become the righteousness of God. That's what I read. I came to discover that the righteousness of God is not what I do, it's what I have become. I have become the righteousness of God. Wait, you don't have to wake up and feel, I'm feeling like a backslider. Pastor, sio niombe. Mimi nimeamuka nasikia kama nimeanguka.
Ulianguka wapi? Sijui, nasikia tudaigwa tutajokete na thutha. Hoere tu we, ndore wako honoka umothe na rucio gacoka thutha, na rucio kahonoka rucio gacoka thutha. Apana. He who knew no sin was made to be sin, that I might become the righteousness of God. What is righteousness? Righteousness is not a feeling. It's not a feeling. Righteousness is a position, is what God has made you. Huh? Witho tene tuuga ni twambe tuina rombo rwa kurehe Ngai gatagata-ini gaitu. Ni watu tikoina icio. Ni tondu waki Yesu alisema where 2 or 3 are gathered in my, where am I? I am in their midst. Sio pale katikati. In fact, nikawaambia Mungu alibadilisha headquarter yake. Alibadilisha headquarter yake. Alibadilisha siku gani? Siku ile niliokoka. Siku ile niliokoka, Mungu alibadilisha headquarter, akaitoa mbinguni, akaileta hapa ndani. Sasa mimi ni headquarter ya Mungu. Si ushike hiyo bwana. Si ushike hiyo. Wewe kama umeokoka, weka mkono juu, sema nimeokoka. Sasa tuelewane. Wewe siku ile uliokoka, Mungu alibadilisha headquarter yake, akaitoa mbinguni, akaiweka ndani yako. Kwa hivyo leo hii Mungu akifanya kazi, anafanya kazi kutoka hii headquarters. Akitaka kubariki mtu, anatumia hii mikono yangu. Akitaka kutembelea mgonjwa, anatumia miguu yangu. Are you with me? I discovered I am a carrier of the very life of God. Todo tene tugwa no turathi na rugendo, no turahinyiriria rugendo-ini nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Ngiuga muoyo wa tene na tene kuringana kiugo kia Jehova ni ndawonire. Muoyo wa tene na tene ti wakua. Asha, muoyo wa tene na tene wajagiriria riria ucio ari weniwe Alpha na Omega, kiambiriria na kurikiriria oka thiini waku. Atuanyo wewe nyumba yake, muoyo wa tene na tene ri ugakorwo we thiini waku. Sema yes. Eno wanyita uguo. Koguo angekorwo Jesu e thiini waku ri, muoyo wa tene na tene ri we thiini waku. Riu thina ni riri, tuturaga tuohete Jesu thiini, tumuhinyiririe thiini. Ti mwathani odathime onanie, odathime tu, ononie na muthuri wakwa na mutumia wakwa na ciana ciakwa bas. Hingura, reke Jesu arute wira. Reke Jesu arute wira mundu witu. Reke Jesu arute wira maitu witu. He is in you. He is in you. You are not a Kikuyu. We ndore mo Gikuyu, ndore mo Jaruo, ndore mo Dorovo, ndore mo Baruya, ndore mo Kare. No, you are a carrier of the very life of God. Lilia darutire a Cristiano ashirika itoguo na Ikuru all the town hall. Makimenya haya kube ciama itiekagwo ni atungatiri tu. Kube to pastor agihoera murwaru. Kube onanie no hoere murwaru na hone. Gemera mutigacoke kuhurira thimo.
Mũtigacoke kũhũrĩra thimũ wacemania na mũrwaru kiugo kĩa Jehova kiugĩte arĩa metĩkĩtie marĩigagĩrĩra arwaru moko na warwaru makahona. Wĩra waku nĩ kũigĩrĩra moko, wĩra wake nĩ kũhonia ne thĩinĩ waku. Koguo mũndũ o mũndũ arũmie wĩra wake. Waigĩrĩra arwaru moko nake nĩ ekũmahonia. Rĩrĩa cirika aitũ mamenyire ũguo rĩ, makĩanjĩrĩria kũigĩrĩra andũ moko, ngĩmera mũndũ agwĩtwo ũtukũ ũmũteithie gũtwara mwana thibitarĩ rĩ, mwene tũgũthiĩ no tũtanathiĩ reke twambe tũhoe, igĩrĩra mwana moko uga Jehova honia mũrimũ ũyũ, ndaimono iria irehete mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ndacitomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarĩkia ũguo rĩ mwene tũthiĩ ndukamenya mũtigathiĩ thibitarĩ, mwene tũthiĩ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũkũnindi ndagĩtarĩ approve ya atĩ mwana ũcio rĩ ti mũrwaru nĩ ahona. Nĩtũthiĩ magĩthiĩ na aingĩ magĩthiĩ mathiĩ mona thimwo rĩ ndagĩtarĩ akaũria ndirona mwana we na ũru ona ũrugarĩ ũrauma naguo rĩ by the time marakinya thibitarĩ rĩ nĩ ũthirire magacoka mũciĩ. Kiumia rĩ moka rĩ o mũndũ ena ũira, ndĩna ũira na araruta ũira ũrĩa Jehova arutĩte wĩra thĩinĩ wa maica make. Githe mũcemanio ndũthondeketwo nĩ prayer movement na tũrahoya nĩguo kũgĩe na revival. Haya githe tũrahoya nĩgetha kũgĩe na revival. Revival yanjagĩrĩria rĩrĩa ashirika matiga gũtuĩka ashirika nĩ matuĩka headquarter cia Jehova. O mũndũ kũrĩa guothe wathiĩ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ Jehova wĩ haha, nĩ Jehova wĩ haha. Ũgakorwo ũkĩũria atĩ nĩ haha hena thĩna, nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ gũkũ, nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ gũkũ na Jehova thĩinĩ nani. In fact ndathire kanitha-inĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ kumanagia na ũmũthĩ nĩ ndatiga piũ kũrutĩra Ngai wĩra. Ndikwenda kũrutĩra Ngai wĩra rĩngĩ, nĩ ndatiga. Makĩndora makĩũria kaĩ kande gũcoka warimũ kana nĩkĩ gwĩkire. Ngĩmera ndatiga kũrutĩra Ngai wĩra, ngĩmera kumanagia na ũmũthĩ Jehova naniĩ twĩ partners. Tũrĩrutaga wĩra hamwe, hatirĩ handũ ngathiĩ atarĩ ho, hatirĩ ũndũ ngeka atarĩ ho. Kaĩ gũtangĩgĩa andũ gũkũ arĩa mekuga kumanagia na ũmũthĩ Jehova na niĩ twĩ partners, twĩ kĩndũ gĩkĩ. Gũtirĩ kũndũ ngathiĩ Jehova atarĩ kuo, gũtirĩ ũndũ ngeka Jehova atarĩ ho. Na Jehova ndatĩagĩra mũndũ maũthĩ. Jehova ndatĩagĩra mũndũ maũthĩ. Tũtingĩ kaĩ Jesũ augire atĩa? Augire atĩ hoyai na nĩ mũkũheo, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩrĩ no gatagatĩ-inĩ kanyu athuri aya mwĩ haha mũrũguo angĩkũhoya thamaki rĩ no ũthiĩ ũkamũcarĩrie nyoka ũmũrehere nyoka? Makiuga aca. Angĩkũhoya mũgate rĩ no ũthiĩ ũcarie ihiga rĩa Nile ũmũrehere? Aca. Akĩmera angĩkorwo inyuĩ nĩguo mũguana rĩ nĩ mũĩ kũheana indo njega rĩ nĩ maita maigana nĩ atĩa Jehova akĩmũhe kĩrĩa mwahoya? Na rĩu tũrahoya atĩrĩrĩ Kenya ĩno rĩ kũgĩe na revival. Revival ĩno ti ya Kiambu iki. Revival ĩno ĩranjĩrĩria Kiambu ĩthiũrũrũke Kenya yothe. Na yanjĩrĩria gũkũ rĩ no mũhaka andũ a Kiambu mokĩre mũndũ auge atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ngathiĩ Jehova atarĩ ho, gũtirĩ ũndũ ngeka Jehova atarĩ ho. Eno wanyita? Rĩu wanyita ũguo rĩ gũkũ
kiũngano-inĩ gĩkĩ kume andũ mauge atĩrĩrĩ, enough is enough. Niĩ ngwĩka ũrĩa njĩrirwo. We mũrwaru, rehe mũtwe. Mwathani, we nĩ wohonanagia. Ona ndũkainaine. Ndũkainaine. Tondu andũ aingĩ mũno mendaga gũtwarwo nĩ ngunyĩrĩrĩ. Atĩ nĩ njiguire ngunyĩrĩrĩ ndaigua nĩ power. Ndamenya nĩ power. Caa gũtirĩ indo ta icio. We oya wĩtĩkio raithi mũno. Jehova waugire njigĩrĩre andũ moko. Rĩu rĩ, mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ nĩ ndaũtomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Jehova tondũ wa wĩra ũcio waruta. Na ũkanina ũhoro na ũkarĩkia. Kwauma andũ ona kũngiuma andũ 30 kana andũ 10 ona mũndũ aume gũkũ na wĩtĩkio ũcio mũkũmũthoma ngathĩti-inĩ. Na ndoka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu nĩ mũgũthomwo ngathĩti. Mũgũthomwo ngathĩti-inĩ. Mũkwanĩrĩrwo nĩ radio. Nĩ mũkuonwo television-inĩ. Ĩno wanyita. Nĩ tondũ wa kĩ? Jehova atua gũgũtangatha. Gũtirĩ media house ona ĩmwe ĩngĩkũigino. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tweta andũ a media rĩ, moke makave mũcemanio ũyũ rĩ, kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo atĩrĩrĩ, are you going to facilitate our transport? Nĩ mũgũtũhe transport? Nĩ mũgũtũhe lunch? Rĩu rĩ, Jehova akwanĩrĩra rĩ, handũ ha gũkũria transport rĩ, marĩkũragia, please can you talk to us? No ũtwarĩrie tafadhali. Nĩo marĩkũrũmagĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ, kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ, nĩo marĩkũrũmagĩrĩra tondũ nĩ Jehova wakwanĩrĩra. Na mahinda maku makwanĩrĩrwo nĩ Jehova nĩ makinyu. Mahoya manyu ti ma tũhũ, ti ma mana. Mahoya manyu nĩ makinyĩire Jehova. Na niĩ njũkĩte ndĩta starter. Taikarai thĩ. Githĩ ndũramenya starter kĩharo magĩthiĩ gũteng'era meragwo on to your marks. Magagĩthiĩ on to your marks. Set. Anyitete kamũcinga. Set. Go. Na niĩ njũkĩte ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahinda maku makwanjĩrĩria wĩra, kũruta wĩra hamwe na Jehova ti mangĩ, nĩ maya. Reke mwaki ũyũ ũrakana Kiambu gĩkĩ ũthereme ũthiĩ Kenya yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa wanyita kiugo kĩu rĩ, reke kĩrute wĩra thĩinĩ wa maica maku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa kanitha yaku, thĩinĩ wa family yaku, nĩgetha Jehova rĩ agũtangathe. Sema yes. To mũhaka gũke Mũamerika. Nĩgetha ũrute wĩra. To mũhaka gũke Mũnigeria nĩgetha ũrehe mbeca. Atĩ no mũhaka twĩte mũndũ wa Nigeria tondũ nĩo makoragwo na anointing ya mbeca. Nĩ megwĩtia andũ na andũ nĩ mekũrehe nginya mĩtoka, nginya mafridge, nginya mĩgũnda nĩ mekũrehe. Aca. Nĩ twarega. Kwĩna revival. Na revival ĩyo yanjĩrĩirie Kiambu. Atungatĩri magoka hamwe. Na reke ngwĩre Jehova rĩ ndaroraga history ya mũndũ. Ithuĩ twendaga mũno kũrora history. Ũrĩa rĩ ona tondũ arauga nĩ mũhunjia rĩ nĩekire ũhiki na agereire kahũa-inĩ. Ũrĩa githĩ ndagereire kahũa-inĩ tũkĩonaga ũguo na maitho maitũ. Ithuĩ twendaga kũrora history.
no Jehova ndaroraga history ndaroraga na thutha kĩara kĩa Jehova gĩakuoroto kiugo nĩ mahinda maku kiugo mũthenya waku nĩ wakinya gũtirĩ daimono gũtirĩ shaitani gũtirĩ mũrogi gũtirĩ mũndũ mũgo ũngĩeheria kiugo kĩara kĩa Jehova. Sema yes, sema yes. Na kĩara kĩa Jehova nĩ kĩerekeire Kiambu tondũ Kiambu kwĩna andũ mathagathagĩtwo nĩ Jehova nĩ tondũ wa revival ĩyo. Sema yes, sema yes. Na korwo ndũrĩ ũmwe wa andũ acio mathagathagĩtwo nĩ Jehova rĩ, ndũngĩrĩ gũkũ ũmũthĩ, ndũngĩrĩ mũndũ agĩtua kahũa kana kĩaga ũkĩhe ngũkũ irio kana ũgĩkama kana ũgĩtwara matumbĩ Nairobi. No ũmũthĩ ũyũ rĩ wĩ gũkũ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Jehova. No thurĩtwo tondũ wa revival ĩno, ta ikarai thĩ ndĩmwĩre, ũthurĩtwo tondũ wa revival ĩno. Angĩ mathurĩtwo mahunjie ta niĩ, angĩ mathurĩtwo meke intercession, acio nĩ amahoya. Angĩ mathurĩtwo marute biacara, mone mbeca, marehe mbeca, tũgũre ngari cia gũthiĩ kũhunjia kana tũgũre matigiti ma gũthiĩ kũhunjia, tondũ ona Gĩthumo rĩ no inyuĩ mũgũthiĩ, ona Gĩthumo no inyuĩ mũgũthiĩ, nĩ inyuĩ mũgũtwara revival ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwoguo rĩ nĩ gũkũnindĩkana andũ mena ũũgĩ wa kũhũra biacara na makona faida ti rita rĩmwe kana maita merĩ, no makona maita 10. Sema yes. Ndĩrakwaria andũ acio a biacara tondũ ona Jesũ ndangĩahunjirie atarĩ na mbeca. Nĩkĩo arĩ na accountant wetagwo Judas, niwe waigaga mabuku na niwe waigaga mbeca. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ministry ya Jesũ nĩ yanindaga mbeca. Paulo rĩ, yeah, just a towel. Thank you. Wathoma kĩrĩkanĩro rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, Paulo rĩ, nĩ kũrĩ atumia metĩtwo na gwĩtwo kwao nĩ gũsupport ministry ya Paulo. Wĩra wao warĩ wa gũtuma nguo, makendia nguo, magathiĩ China, magathiĩ Turkey, magathiĩ Germany, magathiĩ South Africa, makagũra nguo, magoka makendia, marĩkia kwendia rĩ, magatwara gĩcunjĩ gĩa 10, magacoka makoria pastor atĩrĩrĩ, crusade ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩkũ Migori, nĩ mbeca cigana? Nĩ milioni 3 ici. Wethiĩ. Ndinaigua ta mwanyita hau, ndinaigua ta hũria biacara Kiambu manyita hau, ĩnĩ wanyita hau. Jane is not here. Jane Sudan is not here. Anyway, mutumia ũmwe gĩtikaba ndĩmwĩre, mutumia ũmwe gũkũ Nairobi ngĩhunjia kanitha-inĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ, ngĩmera indo ciothe nĩ ikũiguaga. Nĩ tondũ wa kĩ? Ciombirwo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. All things were made by Him,
And without him was not anything made that was made. Genesis 1. In the beginning, God. In the beginning, God. And God said, let there be light. And there was light. The whole of Genesis chapter 1. And God said, and God said, and God said, and God said, everything. Everything. When he said, he saw. When he said, he saw. Kerea ugare agagoka. Kerea ugare gegoka. Na tugiria terere ithuĩ twĩna wĩtĩkio wa. Ithuĩ twĩna wĩtĩkio wa. The God kind of faith. See, I told you that from the beginning. That the God kind of faith nĩ wĩtĩkio ũrĩa waragia. Ti wĩtĩkio wa gũtumia. Nimekũmenya. Wĩtĩkio wa kabira ya Jehova rĩ nĩ wĩtĩkio wa kwaria. Ĩno wanyita. Gĩthomithia ndũngĩmera gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ nĩ tondũ wa kĩ Jehova ikaraga thĩinĩ waku rĩrĩa waria rĩ Jehova nĩ araria na tondũ indo icio ciothe ciombirwo nĩ Jehova rĩ no mũhaka ciigue Jehova rĩrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ĩno wanyita mũndũ witũ. Ngĩmera angĩkorwo wendagia nyanya thoko kana barabara-inĩ marigiti wagũra kireti na kireti gĩkĩ nyanya itirathiĩ nĩ cianjĩrĩria kũhoha tũgathiĩ wĩtwĩre nyina wa Kinyi niĩ nĩ ndahĩa nyina wa Wanjikũ kireti nĩ kĩa njina nyanya ciakwa no kũhoha irahoha rora nyanya icio ũciĩre we nyanya ndiamũgũrire mũke mũhohere gwakwa ndamũgũrire mũgũrwo nĩgetha nyone mbeca cia kũrĩha nyũmba na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩrĩ wanyita waria nacio rĩ nyanya icio rĩ cikwanjĩrĩria kũgucĩrĩria andũ arĩa mendaga nyanya hohu. Cikwanjĩrĩria kũgucĩrĩria andũ arĩa mendaga nyanya hohu. Ũkona mũndũ nĩoka nyanya cigĩte hau aracagũra iria hohu. Ũgeciria no ũkorwo nĩ gũte arenda gũte akagwo ici nĩcio ciakwa. Ũkarigwo ũyũ rĩ nĩ kũgũrũka ĩ kana nĩ kuona atarona wega. Kumbe nĩ nyanya ciaku ciguire kiugo gĩaku. Sema yes. Sema yes. Gemera onongoro wendagia kiurio gĩdo kiurio mirodhiere ya bao na mathai ma bao ongoro nĩcio wendagia na itiragũrwo tiga kwanjĩria kũraramĩka kwa pastor rĩu ndinarehe gĩcunjĩ gĩa kũigana ĩ tondũ indo ciakwa itiragũrwo kioski-inĩ yakwa acha tonya kioski ĩyo ũroreire cikarĩte kũu mĩeri ĩigana ũna ũciĩre we kiurio niĩ ndiamũgũrire mũikare kioski yakwa ndamũgũrire mũgũrwo na kumanagia no mothe wehere gũkũ ũthiĩ kũrĩa mũkũgũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kumbe kanitha-inĩ rĩ kwarĩ na mũtumia nendagia kiurio na itiathiaga na nĩ kiumia nĩ ndahunjia ũguo. Twarĩkia gĩthomo rĩ athire o kioski yake akĩhingũra agĩcokia karango akĩrora kiurio agĩciria you kiurio I did not buy you to stay in my kiosk. I bought you to be bought. Therefore, you must be bought according to the word of the bishop in the name of Jesus Christ. Ari kiari akihingura murango ũrĩa amenyerete. Kũhingũra murango rĩ atumia na athũngũ magĩtonya kioski yake nita iria ciaikarĩte kuo rĩ nĩ ta kũhenia ciahenagia tondũ no cio mathio makĩoyaga ĩno nĩ mbeca cigana 2,500 igakando ĩno nĩ mbeca cigana 5,000 igakando ĩno nĩ mbeca cigana 8,000 igakando iria ciothe ciaikaire kioski rĩ agĩciendia 880,000 kiumia gĩkĩ gĩgĩkinya rĩ
oragia ndĩrĩrĩkia kũhunjia rĩ, oragia ndĩrĩrĩkia kũhunjia rĩ, ndarĩkia kũhunjia tondũ nĩ kwĩhĩndĩ njithagwo nĩ anointing ya kũgeithia andũ, ngarũgama harĩa mũrango-inĩ ngakĩgeithia o mũndũ ngamwĩra God bless you, thank you, nĩ wega mũno, ũrathimwo. Ngĩgeithia andũ rĩ, we aikarire mũico mũthia nĩgetha ũkenwe wa mũthia, ndamũgeithia rĩ akĩnjĩra, Bishop, this word you are preaching, it is working. It is working. Akĩhe karũgano kau, akĩnjĩra karũgano kau wega, akĩnjĩra ona ndĩrenda gũthiĩ gũkomba mbeca, no rĩu ndigũthiĩ tondũ kiugo gĩkĩ rĩ nĩ kĩraruta wĩra. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, niĩ ndinoka kũmũ-entertain, ndoka ndĩmũhe kiugo kĩrĩa gĩkũgarũra mũtũrĩre waku, kĩrĩa gĩgũkuoya kumanagia na harĩa ũrĩ gĩgũtware kũrĩa ũtũũraga wĩriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sema yes. Mũtumia ũcio rĩ agĩthiĩ na mbere kwendia kiurio, aikaranga thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩ agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, my business is doing very well. Now I want to go to Southern Sudan. Ngĩmwĩra ona cia kũu nĩ irĩ matũ, thiĩ ũkarie nacio. Agĩthiĩ Southern Sudan. Ndiũĩ aikarire mĩeri ĩigana tondũ ndiamuonire kanitha-inĩ, ona agĩthiĩ ndiamenyire, no nĩ akĩnjĩra nĩ egũthiĩ. Agĩikaranga mũthenya ũmwe ndarĩkia kũhunjia rĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ya Christmas rĩ, mũrango-inĩ ngĩgeithia andũ Merry Christmas rĩ, mũtumia ũrĩa ũyũ, Bishop, do you remember me? Ngĩmwĩra, yes, I remember you. How is Southern Sudan? God has blessed me. Can I come to your office? Ngĩta pastor ngĩmwĩra twara wabici yakwa. Ngĩthiĩ wabici akĩnjĩra, Bishop, God has blessed me. Now I no longer sell curio. Now I am a distributor. I am a distributor and I am a contractor. I have my lorry. I come here with my lorry, I load it with things, and I take them to Southern Sudan. I have a wholesale shop. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo naniĩ ndĩracangithia mbeca cia kũgũra rori ĩrĩa. Ndamwĩra ũguo nĩgetha arĩa mũgwĩciria ndirĩ rori rĩ, mũkĩona nani ndĩna rori. Ĩrĩa nĩ yakwa. Nĩguo ndacangithagia mbeca cia kũgũra rori ĩrĩa, na andũ macanga rĩ, nĩ ndandĩkaga screen-inĩ mũrutĩte mbeca cigana ũna, mbeca cigana ũna, mbeca cigana ũna. Rĩu mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, and I see you are buying a lorry. I will give you 1 million. Sema yes! Na we Mũgĩkũyũ, nĩũĩ wega piũ ati ndũngĩheana milioni ĩmwe ũtarĩ na igĩrĩ. Nĩũĩ ndũngĩheana ĩmwe ũtarĩ na igĩrĩ. Na ona wĩna igĩrĩ, kũheana ĩyo ĩmwe nĩ kĩama kĩnene mũno. Koguo no mũhaka akorwo na tũigana ũna, na tũmirioni tũigana ũna, no akĩnjĩra, Bishop, I will give you 1 million. Akĩnjũria, do you have an account? Ngĩta pastor ngĩmwĩra mũnengere account ya rori. Agĩthiĩ akĩnengerwo account ya rori. Na niĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Jumatano rĩ, thaa 8 ndĩ wabici, thimũ yakwa ĩkĩgamba twi. Ngĩoya thimũ, hello, Bishop, the account number I was given, it is for Kenya shilling. And here we don't use Kenya shilling, we use the dollar. Do you have a dollar account? Na ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ, kwaga account ya dollar rĩ, kũndunye milioni ĩmwe. Ni kwaga account ya dollar, kũndunye milioni ĩmwe. Tinie. Kabandũ angĩ matunyo no tinie. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngũkũhũrĩra thimũ. Ndakira ũguo rĩ, ngĩoya thimũ yakwa ngĩmenya mũndũ athiaga kũrĩa oĩkaine. Ngĩhũra thimũ Naikuru, ngĩhũrĩra manager wa bengi, ngĩmwĩra, bwana manager, ndĩrenda ũhingũrĩre account ya dollar oro rĩu. Na account yo ũkũmĩta Deliverance Church dollar.
na negotoma pastor wito mwakio oke assign form mwena wake na nie negoka gusign doka na ikuru manager akejera niguo bishop ngihurira pastor thimu ngimero thie bengi oro riu kwina form ugusign cia kuhingura account itagwo Deliverance Church $. Pastor agithie magicemania na manager makihingura njikarite wabici ngeigua twitwi korora thimu yakwa ni message darora ri ni account Deliverance Church $, account number nino na thimu yakwa ri ni koragwo na button ya forward gehinya button ya forward Southern Sudan moja kwa moja Southern Sudan egethie Southern Sudan ikiwenki etoke dakika 15 ri thimu iyo manager no orahore kuma na ikuru akejera bishop that account we have opened, it has been credited with 1 million shillings. Gemora neguo. O irosio diramohe nigetha arutia biashara akiabu geke omenye biashara yo yaku ni Jehova ogwetete na agako anoint. Weka mkono juu sema they anointed. Mwake maguta biashara negetha wira wa Jehova ri othereme Kenya no ito thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ikaraithe eno wanyita na mutumia ucio ri aga guka rucio ri kiumia guku negetha ndemuonia nio. Todo, you cannot argue with the facts. You cannot argue with results. No argue na theology. Theology no argue. No fact ni rona. Na rauga nenie. It is me. Akaroga maha amwire uguo. Eno wanyita. No gohe oira wadu aingĩ mũno na ikuru. Andũ mokire kanitha-inĩ mũndũ atari ke kana ke. Kada mweta wo Borowaga Kuru. Borowaga Kuru ari kada ya waya cia ngari niwe wathondekagira ngari yakwa matawa mora jua kali na ikuru pivot niwo dathiaga agathondekera waipa cia thuka niwe urathondekera no atengera kwa muhindi akagura mita imwe agoka koha ungiagoka agatengera kwa muhindi agoka na hindi ona ndari muhonoku ngeje kwaria nake kumwira horo honokio kada ya thutha wa matuko mieri igana ona kana miaka ndio ni ihinda ririku ri agioka kanitha kada ekihonoka no aradia ki no aradia waya mita imwe kugura kwa muhindi akeigwa kihunjia ngiuga atiriri Jehova ri ni apromisete kurathima wira wa moko maku ni murathime ni Jehova. Kugo waruta wira ri wira ucio ni murathime ngimwira na angikorwo hingo ciothe ugutura wandikitwo ri ona we niguo ndirakwira angikorwo ugutura wandikitwo ri gutiri hindi ugatonga kabaide mwira mwame na mume ni otenei toni gwaria ma oria kuri angikorwo ugutura wandikitwo mundu ri ndugatonga ugutura we ndungata ya mukwandiki na Jehova ri ni arathimaga wira wa moko maku no arathima wira wa moko maku ri faida irathie kuri mukwandiki wauga ni ukwenda gutiga wira ri agakuburaibu agakwira ni gukuongerera mushahara ukongerwo kamweri kau kamwe ukaigwa ni wongereirwo mushahara ukagura tunyama gakiro wiki imwe hindi we ngiraria gathiko igire mweri no tonu wongererwo ri ukahura wiki ngima mweri wa keri na wa gatatu ri ugacoka haria wari rekei tucoke kwi Borowaga Kuru ri Borowaga Kuru ri oka kanitha-ini aigua horo ucio ri akiona kumbe ona nie no ndiyandike to mwaka ndure nyandikitwo
akianjĩrĩria akiona atĩrĩrĩ handũ ha gũteng'eraga kwa mũhĩndĩ rĩ ngagũra mita ĩmwe rĩ kaita ngĩcaria kũrĩa mũhĩndĩ agũraga roll ĩmwe thiĩ ngũre roll ĩmwe ya waya aya megũkũ rĩ magũrage ciakwa ũguo nĩguo ekire agĩthiĩ akĩgũra roll ĩmwe akĩnjĩra ndĩragũrire roll ĩmwe rĩu ndĩrenda kwendagĩria andũ kũrĩa akĩmera we mũndũ ona enda waya ũgoka kũrĩ niĩ na magathĩ ũrenda igana atĩ agathima agatinia aikara ngari akiongerera nginya matawa akianjia kwendia twaikara ngari hindi yo ariona gathandũkũ niho ikaraga na kahinga na kuburi agathie twaikara ngari akihingũraga kiosk ahingũraga kiosk akĩra pastor nĩndĩrahingũrire ga kiosk ngĩmwĩra macio metagwo maendeleo thiĩ na mbere ona gakere nĩ ũkũhingũra akĩendia ayuga akĩnjĩra pastor nĩndĩrahingũrire gakere rĩu ona niĩ rĩ ndĩmwandĩkia andũ nĩndĩrandĩkire mũndũ wĩra ona nĩndĩrandĩkire mũndũ wĩra mũtumia wakwa kioski ĩmwe mũndũ wa wĩra kioski ĩyo ĩngĩ anointing ya kwandĩkana oyai anointing ya kwandĩkana wĩra oyai anointing ya biashara oyai oge wa biashara oyai oge wa biashara oyai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mbũrũ wa Gakuru rĩ aikara onake nĩngwaria nake akoragwo na ikuru na ahota gũkorwo gũkũ kiumia tuega ndehe evidence tondũ na igoti-inĩ githĩ mũndũ ndoragio evidence ona evidence gũkũ nĩngũrehe Kiambu gĩkĩ ndĩrarehe evidence tondũ wa kĩ tondũ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Jehova nĩaiguĩte mahoya manyu na revival nĩyanjĩrĩirio already na gũtirĩ revival yanjagĩrĩria na ndĩ affect mbeca cia andũ tondũ revival yanjagĩrĩria mbeca-inĩ nĩgetha wĩra wa Jehova ũrutĩke ũgĩthoma thĩinĩ wa Acts of the Apostle yugĩte atĩrĩrĩ arĩa marĩ na indo ciao rĩ magĩciendia makĩrehe mbeca magũrũ-inĩ matũmwo nĩ tondũ wa kĩ revival nĩkoragwo ĩ goro mũno na thĩinĩ wakwa nĩnjiguĩte atĩ revival nĩyanjĩrĩirie already Kiambu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu sema yes aikara ngari wa Gakuru rĩ agĩũka akĩnjĩra pastor rĩu rĩ nĩ nduka ndakombora handũ rĩu kioski twerĩ rĩ ndatwĩkĩra hamwe ndakombora nduka rĩu ti kioski rĩu nĩ nduka agĩthiĩ na mbere githĩ agĩcoka ndathiĩ Nairobi ndĩ Nairobi rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra bishop buroti ndironio gũkũ Naikuru na nĩndĩrenda kũgũra na buroti ĩyo rĩ nĩ marendia mbeca nyingĩ na ndirĩ nacio no njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũngĩũka ũkinyange tu buroti ĩyo wakinyanga buroti ĩyo nĩ yakwa mbeca nĩ igũka ngĩmũria nĩguo wĩtĩkĩtie na niĩ ndĩ njĩra ngĩtonya ngari yakwa ndiamwĩrire njĩkĩrĩre ngari yakwa betũrũ tondũ ndĩmwĩrire ngari yakwa ĩkoragwo ĩiyũire betũrũ ngĩingĩra ngari yakwa ngĩthiĩ Naikuru tũgĩcemania kĩndwara harĩa ndwarire rĩ nĩ thutha wa bengi kĩnjĩra ĩno nĩyo ndĩrenda na ndĩrenderio milioni 9 ngĩgĩthiĩ ndaugire nginyange ngĩmwĩra ngũkinyanga ona iratũ ciakwa ngĩgĩthiĩ ngĩthiũrũrũka hau ona ndiarĩ na maguta kana cumbĩ no iratũ ndarĩ nacio no iratũ nocio ndarĩ nacio niĩ ngĩkinyanga ngĩmwĩra Jehova buroti ĩno rĩ kũringana na kiugo gĩaku rĩ thĩinĩ wa Thaburi 24 na mũhari wa mbere rĩ yugĩte atĩrĩ the earth is the Lord's and the fullness thereof koguo buroti ĩno rĩ hekanda ĩno mbeca cia kũmĩgũra nĩgetha arĩa matũire mamũigĩire rĩ mehere rĩu rĩ na akĩoke kengwĩra mũndũ witũ ona Kiambu gĩkĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ matũire makũigĩire buroti nĩ kũrĩ andũ matũire makũigĩire buroti na maigĩtwo hau nĩ Jehova nĩgetha rĩrĩa maitho maku makahingũka rĩ ũthiĩ ho makweherere wake
wake nyumba yaku, wake kanitha waku, wake thukuru yaku, wake biashara yaku. Sema yes, sema yes. Wona twale kiari nienge ingira ngari yakwa ngicoka Nairobi, ikara ithe ndimwire ndacoka Nairobi ri no horo cio ke ndoi kuri andu meciragia atiriri ati tondu wi pastor ri akwira thina wake ri riu ndurionaga toro urecirio thina wake no nie wanjira thina waku ri ndahoya ri ni wathira nduheaga ati kwaga toro ati njage toro tondu wa thina waku. Acha nie ndahoya ndera Jehova ri ngire wira wakwa ndwathira. Mutumia omokire Nairobi na mudirikanie ndigetha njoke kwe mburu wa Gakuru. Mutumia okire Nairobi wabici gwakwa akinjira atiriri Bishop nie thina wakwa ukoragwo wi very special, ni special muno na ndirenda mahoya muno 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 muno. Ona wenda kwihinga kava wihinge tondu wa thina wakwa. Akinjira nie ni hoirwo ni muiro, ni hoirwo ni Wanjiru, ni hoirwo ni Ng'ang'a, ni hoirwo ni Muciri, ni hoirwo ni Ng'ani aratari akwa uria othe njuri akimagweta ni mamuhoeire no thina ucio urio ho. Riu ndoka kuri we niwe otigarite na we no kuri na thina uyu ndamurora ri ngimenya uyu ri ndarenda mahoya, arenda kuyuria list yake ya maritwa maria mamuhoeire mandu aria mamuhoeire na gutiri undu wikikite. Ngimwira atiriri nie na nie ri ndigukuhoera. Hakinjira haya okire Bishop ngimwira ndi Bishop no ndigukuhoera. Hakirigwo ungiakuhoera atia na ndireciria atiriri uyu mutumia arenda thie ngehinge weriage nyama na ni ndihingite. Ngimwira ndikori muhoguo ngimwira ndigukuhoera. Akinjuria niki ngimwira tondu wa riri tondu we ndurenda thina waku uthire urenda uyurie list yaku ya na andu aria makuhoeire na ndikwenda ritwa riakwa riingire thiini wa list iyo ya andu aria makuhoeire na gutiri undu wikikite. Akimaka riu ndukuhoera ndigukuhoera riu nyume thie umothie na agiukira ngimuhingurira murango na agithie ndiri ndamuona hindi ingi. Katucoke kwi mburu guikaranga hanini ri akihurira thimu akinjira Bishop mbeca iria ri ni ndirarikirie ciothe ni ndirarihire riu mugunda ni wakwa ona title ndinayo riu ndirenda atiriri okay ukinyange ringi nigetha njake. Ngimwira ni nguka ngithie ho ningi ngikinyanga ona kiratu kiria kiria ndari nakio no kio ndari na ngithie ngikinyanga. Ndakinyanga ri buru akenjeria gwaka agiaka. It was half an acre, it's half an acre, very prime in Nakuru. Agiaka riu duka yake ya indo ciake riu ni mundu atuire mundu wa spare cia magari riu athiaga Japan na kana China akagura ngari agatinangia agoka akendia. Riu ni atwikire kada riu ti kada ya moko cia kada ya waya riu ni kada ya thendi. Aikarangite ri akinjira atiriri arikitie gwake yo ri akinjira atiriri he mucumari urokire na mucumari uyu ri wa mbere ri akinjira ni akwenda kugura broti ino milioni 20. Ndarora ri ngimura ndikwendia. Ungiaracoka aroka aretie 25 ndamura ndikwendia. Riu ri wiki ino rathirire ri ungiaroka arauga ekwenda kugura milioni 30. Ngigua ai kabanye die kana no itana tu itua ri ngira mutumia ri tuthie mucii hindi ya lunch mathie mucii ri mutumia akirugaga kima boro agakurua kihinyaga kima na tuthokoma twake aikareire sofa ri agicunga ajiria gucunga ri kwaje gucunga uguo ri akigwa mundu uramuria atiriri weri kiria mucumari arona thiini wa broti yo nigetha akuhe milioni 30 ri we ndungiona
we ndũngĩona akĩgurumũka akĩra mũtumia nĩtũthiĩ wĩra nĩtũcoke wĩra ndikwendia ndĩramũhe ũhoro ũcio wothe nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ he maũndũ Jehova agũthondekeire no ũtangĩanjĩrĩria kũmona-rĩ nĩ kũrĩ andũ mekũmona na more nao. Somebody say, my father, my father, my father, open my eyes. Jehova Ngai hingũra maitho makwa nyone maũndũ marĩa ũthondekeire Kiambu gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Give the Lord a shout of celebration. Come on, celebrate, celebrate, celebrate. Thĩinĩ wa thaburi-rĩ, thaburi 119 na mweri wa 18-rĩ yugaga atĩa? Open my eyes that I may see, that I may behold the wonders in your word, in your law. Open my eyes that I may see. Oguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ-rĩ kwĩna wanda iria Jehova agũthondekeire, kwĩna ũtonga ũrĩa Jehova agũthondekeire. Nĩ ũranyita mũndũ witũ? Nĩ ũranyita? Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ-rĩ kwĩna mĩgũnda, kwĩna nyũmba yaku, kwĩna ngoroba, kwĩna ngari, kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna promotion, kwĩna biacara yaku haha thĩinĩ. Uga Jehova, Jehova, Jehova Ngai wa Israeli hingũra maitho makwa nĩgetha nyone maũndũ marĩa ũthondekeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna witũ nĩ ũrĩkũ? Thĩna witũ tuonaga matu-inĩ. Goboka nyume thĩno magega me matarĩ ũtanamba kũmbũka-rĩ kaĩ maitho matangĩhingũka? Ũtanamba kũmbũka-rĩ mũreke maitho mahingũke nĩgetha revival ĩrĩa ĩgũkũ-rĩ yanjĩrĩrie gũthiĩ kũndũ guothe, wanjĩrĩrie gũtangathwo. Sema yes! Sema yes! Rĩu-rĩ kaba nyambe ndigĩre hau tũgathiĩ na mbere rũciũ. Ngũtigĩre hau-rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maumire Ting'ang'a na no marĩthio Ting'ang'a. Ting'ang'a nĩ haha gũkũ gũtingĩaga andũ a kwa mbarĩ ya igi. Kwĩna andũ a mbarĩ ya igi na no marĩthiĩ kwa mbarĩ, na kwĩna atumia no mũhaka marĩthiĩ kũrugĩra athuri. Na tondũ rũciũ twĩ gũkũ-rĩ na kiumia twĩ gũkũ-rĩ tũtikũnina thĩna ũyũ tũtũraga tũthĩnĩtie. Kaba tũnine oro rĩmwe maũndũ merũ mekĩke, maũndũ merũ mekĩke. Pastor witũ-rĩ wa Kericho-rĩ Bishop wetagwo Bishop Benjamin Kipruto na Bishop witũ wa Gĩthumo-rĩ etagwo Bishop Paul Oselunyalik. Tũikarĩte tũkĩaria-rĩ makĩnjĩra atĩrĩ 2008 makĩnjĩra Bishop usituitishe pesa kwa sababu tangu wakati wa tribal clashes sadaka yetu iliteremka vibaya sana, kwa sababu wale watu walikuwa na tusupport sio hawa wetu, ni Wakikuyu au ndio wanatusupport. Sasa wameondoka, sadaka imeteremka. Angĩkorwo pastor wa Gĩthumo nĩekũnjĩra atĩ andũ a Kiambu nĩo masapotaga wĩra wake,
pastor wa Kirisho ajiri andu a Kiambu nio masapotaga wira wake arafu atungatiri a Kiambu makorwo marare athina na wina biashara wina wira goko acha ya mugure twarega angikorwo kwina makanitha megutherema mekwanjia guku Kiambu mekwanjia guku Kiambu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ Jehova rĩ ndatiagĩra mũndũ maũthĩ no mũthĩ ũyũ rĩ kwĩna maitho mahingũka nĩgetha wanjĩrĩrie kuona magegania marĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Jehova. Taikarai thĩ rĩu nĩ kũrĩkia rĩu niĩ ndarĩkia ti kũnina nĩ kũrĩ ũmũthĩ njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno ũkĩte mũcemanio ta ũyũ ũgacoka ũgoka ũtarĩ na mũhothi. Rekei tũiguithanie ndũkauge ũyũ nĩ mũhothi ũyũ ti mũhothi Oyo ino itagwo connection ino ri ni mundu uiguaga kiugo kiu ri ni giakwa koguo kanyita kiugo uga connect ino wanyita leo ndirenda turute muhothi uria urehirio muthi uyu no ngwire atiriri Sunday hwaini ri niguo tukarehe muhothi wa kunyonga ukia wa kunyonga poverty ino wanyita offering iyo ya Sunday ni offering ni sacrifice ili otare waruta uthi ukire wire Jehova atiriri nie maitho makwa ni mahinguka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ tondũ maitho makwa nĩ mahingũka rĩ ũhoro wa thĩna nĩ twatigana naguo kamũkũrũ karĩa getagwo ga thĩna kau nĩ ndakĩra angĩkorwo ndũrĩ wakĩra kiumia hwaĩ-inĩ nĩguo gakĩra gũkũ thĩinĩ wa hema ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩno wanyita koguo angĩkorwo Jehova akwĩra ũkũrehe milioni ndugetigire mirehe haya akwĩra ũkũrehe ngiri maigana uga matano kotangĩigua ũiru angĩkorwo mũtumia ũcio wa Meru no aheane milioni rĩ kaitangĩheana igĩrĩ ũigue ũiru wa kĩroho tondũ nĩ ũkwenda rwano rwaku rukaheanwo kuria guothe ndathie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu waiguo kũrehe ngiri igana rĩ ũke nacio kiumia afternoon ino wanyita kiumia afternoon tondũ mũhothi ũrĩa tũkaruta gũkũ ũgakorwo nĩ wa gũkũra andũ ũkombo-inĩ wa wagi nĩ wa kũhingũra ng'ombe ciaku cianjĩrĩrie kũruta iria gũkĩra ũrĩa irutaga ni wa kũhingũra ngũkũ ciaku itige kũrĩo nĩ ciihũ matumbĩ maku matige kũrĩo nĩ nyau tondũ ngũkũ irarekeria gĩthaka tũcui twaku tũtige gũthiĩ na hũngũ nĩ ũranyita andũ arĩa mekuaga ngemi gũkũ nĩ a mũrĩ okuo no inyuĩ mũkũrũgamaga ngĩhunjia haya we ndrehe mothi wa mothi okay ndrehe mothi wa mothi
kiugo kia mũnabii nĩkĩrehaga umithio, na nĩũkuona thĩinĩ wa maica maku kiugo gĩkĩ gĩkĩrehe umithio thĩinĩ wa maica maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtũũrĩre wa